Kamiti ya hamwe ya bunge na senate gutiriha mihango ya kuoya mawoni megie mogarũrũku ma mawatho ma ithurano kuma kuri muingi. Tusiwe watu wa kudanganywa rais. Sisi haja yetu ni kuunganisha watu wote. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwambĩrĩria kampeni ya kũmatha kura kaunti-inĩ itiganĩte. Kamiti ya ithurano na mĩhaka gwĩtia bilioni 3.7 makĩria igũrũ rĩa ciahĩtũkĩtio nĩ ndundu ya maminista. Ũgĩkũndũ wothe kana ũkĩhoya ndwagĩrĩirwo nĩ kuga thai, wagĩrĩirwo nĩ kuga kũtuĩka guo na nĩ kuga amen. Na thĩinĩ wa itĩna rĩa mũthia rĩa kĩhumo kĩa mũkũrinũ tũramũrĩka wĩtĩkio wa mũroti.